Igongona-inĩ rĩa kanitha muthenya wa Kiumia, Minista wa ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Ruku augĩte atĩ thutha wa ũthuthuria wa mũtambo wa kwandĩkana kũrĩha aruti wĩra a thirikari gũtabanio, kumbũkĩte atĩ arũgamĩrĩri a honge cia wandĩkani ũtungata-inĩ wa mũingĩ makoretwo magĩthoga mũtambo ũyũ nĩguo megune. We'll be issuing further instructions to EACC because we have an audit report which is not very good on the kind of manipulations which the human resource directors have been manipulating the payroll system in the Republic of Kenya. Ũthũrimi ũyũ umbũrĩte atĩ he anene a aruti a wĩra arĩa makoretwo magĩteithĩrĩria andũ kũrĩra ũrĩhi wa magoti, kũmwe kũgathogwo mĩaka ya aruti a wĩra, noguo makaruta wĩra makĩria ma mĩaka ya ritaya, ũndũ ũrĩa thirikari ĩrenda gũkinyia mũthia. Changing job groups of different employees 3 times in a year, something which does not happen. People getting double salaries. People getting salary arrears, something which we even don't know what this salary arrears. Tax exemptions to the people who are not even qualifying for tax exemptions. All these has been done and has been perpetuated again and again by our human resource directors in different agencies, government agencies, as well as different county governments. Ruku augĩte atĩ ũthũrimi ũyũ ũratwarana ikinya gwĩ ikinya na kĩoneki gĩa President William Ruto gĩa kwenda kũrehe waragania na ũigĩrĩrĩki ũtungata-inĩ wa mũingĩ kuma wandĩkani-inĩ nginya rĩrĩa mũruti wa wĩra athiĩ ritaya. Tutamenyana na nyinyi. It is crime, it is criminal. Ile mambo ambayo tumegundua what has been happening as far as human resource directors are doing in our payroll system. Ruku aroria aruti wĩra a mũingĩ makinyanĩrie ikĩro cia gĩkĩro kĩa igũrũ magĩtungatĩra a Kenya, akĩenda marikĩrie gĩcunjĩ gĩa 10 gĩcibaũ kĩa 232 gĩa gatiba kĩrĩa gĩkoragwo gĩtambũrũkĩtie ikĩro cia waragania na ũigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũtungata-inĩ wa mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.